mukumye Yesu Kristo wa Yesu roka President wari wa Amerika na wari gweta kuna authority Abraham Lincoln akiga mwisho na thutha wa maundu mothe miaka ĩrĩa ũtũrĩte ndĩkoragwo ĩna bata ona hanini ĩndĩkĩrekia bata makĩria nĩ mũtũrĩre waku na ngoro iria wanahutia miaka ĩrĩa ũtũrĩte ĩno nĩyo mĩario ĩrĩa ndĩrakũngũĩra ũtũũro wa mũrata wakwa kona mzee wa kazi na njamba ya mohoro Martin Kihara wa Gathua kĩambĩrĩria ciĩgiĩ gũciarwo gwake niĩ njĩtagwo Ephraim Anthony Mbogo. Martin Kihara wa Gathua aciarirwo Garissa District Hospital kũrĩa mwena wa Wajir mweri 23 wetano mwaka wa 1977. Aciari yake ni retired police officer Francis Gathua Kihara na mũtigaire Catherine wa Geshi Francis. Maciaranĩirwo na catechist Nicholas wa Ihenya, Honorable Lilian Wajikwa Francis, Lois Wagui, Teacher Margaret Nyaguthie, John Kahio wa GTN TV, Mo Gathua Bahati, Sergeant Lucy Gathua, Helen Wagare na Francis Kawahu. Ni son-in-law wa Joseph Kafuro na Eva Wajiro, Francis Karogo na mũtigaire Esperanza wa Geshi. Ne brother-in-law wa Ng'ang'a family, Kararo's family, Kimani's family, na Moiro's family. Ota Jesu mzee wa kazi ni akorire akiendagwo nĩ Ngai ona andũ na haha akĩambĩrĩria kwamba kĩondo kĩa mũtũrĩre wake akĩingĩra gĩthomo kĩa 844 na thutha ũcio akĩingĩra gĩthomo-inĩ kĩa igũrũ. Ici nĩ na mwarĩ wa nyina mũheshimiwa Wajiko Lilian wa Francis. Mzee wa kazi Kihara wa Gathua ambĩrĩirie gĩthomo gĩake Cameroon Primary School mwaka wa 1983 nginya 1989 kũrĩa acokire agĩthamĩra cukuru wa Gobet Boarding Primary School nginya mwaka wa 1993. Mwaka-inĩ wa 1994 nĩaingĩrire cukuru wa Mũgũnda Secondary na agĩthoma mwaka ũmwe. Agĩcoka agĩthamĩra cukuru wa Gobet Secondary kũrĩa arĩkirie kĩrathi gĩa form 4 mwaka wa 1998. Arĩkia mathomo ma secondary nĩatuĩkire catechist kanitha-inĩ wa Cameroon Catholic Church nginya rĩrĩa aingĩrire college ya gũthomera ũmemerekia ya Consolata Institute of Communications and Technology CICT mwaka wa 2001. Mzee wa kazi ta ũrĩa aroĩkaine nĩ andũ aingĩ rũhonge-inĩ rwa ũmemerekia ararĩ mũndũ mwĩrutĩre wĩra. Ndeto ciĩgiĩ ũruti wake wa wĩra ũranengererio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ mũthomi wa mohoro wĩkũranĩire Njoki wa Waime. Mzee wa kazi ambĩrĩirie wĩra wa ũmemerekia ceceni-inĩ ya Kenya Broadcast Corporation mwaka-inĩ wa 2002 o nginyagia mwaka-inĩ wa 2003. Agĩcoka agĩthamĩra kambuni-inĩ ya Royal Media Services arĩ mũtangathi na ceceni ya Inooro FM. Thutha ũcio nĩanenehirio na agĩtuĩka mũrũgamĩrĩri wa rũhonge. Rwa mohoro thĩinĩ wa ceceni ĩyo nginyagia mwaka-inĩ wa 2018. Mzee wa kazi marĩ ũnyitanĩri na Mũnyĩrĩ Gathua nĩmahingũrire kĩganda gĩa gũthondeka irio cia mahiũ Animal Feed mwaka-inĩ wa 2000. Thutha ũcio nĩacokire akĩambĩrĩria ceceni ya Igajo FM kũrĩa arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene. Agĩcoka agĩthamĩra ceceni-inĩ ya Kayo FM kũrĩa ararĩkĩrĩirie. Kihara wa Gathua ta ũrĩa aroĩkaine mĩtambo-inĩ ya ceceni cia rũthiomi rwa Gĩkũyũ nĩateithĩtie atangathi aingĩ na andĩki a mohoro gũtuĩka andũ megatũ gũkũ bũrũri-inĩ. Thimo 18 mũhari wa 22 rauga mũndũ ũrĩa wĩgĩagĩra mũtumia nĩagĩagĩra na kĩndũ kĩega na nĩgũtugwo atugagwo nĩ Jehova. Mzee wa kazi nĩaiyũkirie rĩtana rĩrĩ na ũritũ na akĩhikania ciĩgiĩ kĩhiko gĩake
uranegererio ni mundu mamereketie na kema thini wa ceceni ya Gicicio FM mundu wetagwo Tabike wa Kamejo. Kihara hindi iria akinyirie miaka yake ya kuigera mucii ni aikangirie maitho uria anake mari ikereka riu maikangagia na magicemania na nyarari ya wethe wake niyo Janet Wangui. Thutha wa maundu na mibango kwagirira kuri mweri 5 wa gatano mwaka wa 2007 makihikania kihiko githeru kiria manyitithanirio ni Father Romano unyitaniri-ini wa mavatha angi. Kiri ta kirathimo kia ngwataniro ino ni marathimirwo na ciana ithatu nicio Regan Gathua, Victoria Wangeshi na Gabriel Kaburu. Miaka 17 thutha ucio Jabeno nionire ni wega ya dadore nyumba yayo na niguo yacemanirie na mwendo wake Catherine Jabi na makihikania kio Gikuyu macungirira ngemi inya ikiugwo kuona ati niguo aciaritwo kana ga kairitu mari hamwe magigeta Mikaela Wangeshi. Ni mama wa Mark Fidel Kimani, Precious Wairimo, Lynette Wangeshi, Chantel Wajiko, Prince Miles Gathua, Eliana Nyada, Taira Wangeshi, Chantel Wajiro, Leila Imani Wangeshi, Maria Catherine Nogari, Ernest Gathua na Martin Kihara. Mzee wa kazi ni yukitie ndogo yake na Ngai na njira ikuranire kuria kaigi na kaigi akidagira kanjira ni ndi mugatoreki kuna uhoro-ini wigi witikio wake uranegereria mwekwe ni mwandiki wikuranire wa kaunti ya Nyeri Theuri wa Bogo. Mzee wa kazi Kihara wa Gathua turite ari mukristiano murumu wa kanitha wa Gatoreki na thutha wa guthoma kirira ni abatithirio tariki 2 mweri wa 7 mwaka wa 1989 ni Father Romano Philippi wa Mugunda Parish. Akoretwo ari murumu wa kanitha wa Queen of Apostles Kasarani na St. Lucia Parish Mebre. Akoretwo ari moderator kuma mwaka wa 2018 ya mwaka wa 2023. Arari mwirutiri wira-ini wa Ngai muno hari waki wa makanitha. Ndwari mzee wa kazi Kihara wa Gathua akoretwo ari na ugima mwega wa mwiri nginyagia June mwaka uyu riria ambiririe guthenio ni mwiri. Akoretwo akirigitirwo thibitari-ini wa KU Referral Hospital, thibitari-ini wa KU, thibitari-ini wa Kenyatta National Hospital kuria ningi ararigitagirwo akiinukaga. Kuri tariki 21 mweri wa 9 mwaka wa 2024 ni ahatiriirio ni mwiri na agikoma thibitari-ini wa KU Referral kuria akoretwo akirigitwo thina wa githuri wa platelets undu uria wacungirirwo ni lung cancer. Ona thutha wa aria maramurigitaga kumutangikira ni ahirwo ni mwiri na kuri tariki 13 mweri wa 10 mwaka wa 2024 thaa 10 na ndagika 27 cia rucini akihurukio ni mwathani. Ni atiga endo ake eri Janet Wangui Kihara na Catherine Jabi Kihara odumwe na ciana ciao 4. Thiini wa ibuku ria Johana 11 muhari wa 25 nake Jesu akimwira atiri nini kuriuka na nini muoyo uria wothe unjitikitie ona akua ni agatura muoyo. Uruka thayo mzee wa kazi Kihara wa Gathua. Riu tuthomerwo rugano ruru na ruthiomi rwa kigeno nikio githungu na muratawe wa hakuhi na ningi mumemerekia wetagwo Muthi the Voice. Martin Kihara Gathua was born in Garissa District Hospital in Wajir on 23rd of May 1977. He was the son of retired police officer Francis Gathua Kihara and the late Catherine Wangeshi Francis. He was a dear brother to catechist Nicholas Waihenya, Honorable Lillian Wanjiko Francis, Lois Wangui, teacher Margaret Nyagodhie, John Kahio of GTN TV,
Gathua Bahati, Sergeant Lucy Gathua, Helen Wangari, Francisca Wahu, and Francisca Wahu. He was the son-in-law to Joseph Kafuru, Eva Wanjiro, Francis Karogo, and late Speranza Wagashi. He was brother-in-law to Kaburu's family, Nana's family, Kararo's family, Kimani's family, and Moiru's family. Education. Mzee Wakazi, Kihara wa Gathua, started his early education at Kameruni Primary School in 1983 to 1989. Thereafter, he transferred to Gobit Boarding Primary School in 1993. In 1994, he enrolled in Mugunda Secondary School for 1 year, after which he transferred to Gobit Secondary School and sat for his KCSE in 1998. After his KCSE school education, he became a catechist in Kameruni Catholic Church, and in 2001, he enrolled in Consolata Institute of Communications and Technology, CICT, for his journalism course. His work. Mzee Wakazi started his media career in Kenya. Mzee Wakazi started his media career in Kenya Broadcasting Corporation, KBC, from the 2002 to 2003. Later on, he joined Royal Media Services as a presenter at Inoro FM. He was promoted and became the head of news department until 2018. Mzee Wakazi, together with Monyere Gathua, started an animal feed processing company in 2019. And thereafter, he opened a radio station, Iganjo FM, where he was a general manager. And he later joined Kayo FM, where he worked until his demise. Kihara wa Gathua, as he was known to many vernacular Kikuyu radio stations, helped support many young and upcoming radio presenters. He's married. Mzee Wakazi Kihara wa Gathua met and married the love of his life, Janet Wagoi, in holy matrimony on the 5th of May 2007. They were blessed with 3 children, Frank Regan Gathua, Victoria Wangeshi, and Gabriel Kaforo. Later on, he met Catherine Jabi and married on Kikuyu customary law. They were blessed with 1 child, Michaela Wageshi. He was uncle to Mark Fidel Kimani, Precious Wairimo, Lynette Wageshi, Chantel Wajiko, Prince Miles Gathua, Eliana Nyata, Tyra Wangeshi, Chantel Wanjero, Leila Imani Wangeshi, Maria Catherine Nogari, Ernest Gathua, and Martin Kihara Church. Martin Kihara was a staunch member of the Catholic faith. After catechism, he was baptized on the 2nd of July 1989 by Father Romano Philippi of Mugunda Parish. He has been a strong member of Queen of Apostles Kasarani Church and St. Lucia Parish Membley. He was a moderator from 2018 to 2023. Martin was dedicated to the work of God and much more to the development and building of the churches. Sickness and demise. Mzee Wakazi Kihara has enjoyed maximum good health until June this year, when he started ailing. He's been treated at KU Referral Hospital and KNH as an outpatient. And on 21st of September 2024, he felt unwell and was admitted at KU Referral Hospital, where he was treated for chest pains and lack of platelets, which was diagnosed to be lung cancer. Doctors worked tirelessly to save his life, but his health deteriorated and succumbed to illness on 13th of October 2024 at 4:27 a.m. He's survived by his wives, Janet Wagoi Kihara and Catherine Jabi Kihara, and 4 children. Jesus told her, "I am the resurrection and life. Whoever believes in me, even if he dies, will live, and everyone who lives and believes in me will never die." That is a verse from John chapter 11 and verse 25. Naru nerurugano rwa jaba ya mohoro Mzee Wakazi Martin Kihara wa Gathua turewarehero ni thuna ciake matogoretio ni theuri wa Bogo kuma kaunti ya Nyeri. Muthi the voice ucio warike guthoma na rũthiomi rwa Gĩthũngũ, Mheshimiwa Lilian Wajiko Francis Njuki wa Waine, na our master of ceremony Tabike wa Kamejo ni jitaguo Ephraim Anthony Mugo. Asante sana, tuwapige makofi mazuri. Miharawe ya thirikari
cia kaunti iria koretwo atumete iguru ya kwaga mbeca riu irorete kwarahuka. Mugambo ucio ni njui wana wigwa. Niĩ njĩtagwo mzee wa kazi kihara wa gathua, na kwa miaka mingi akoretwo agigutamburukiria mohoro kuma ceceni-ini mwanya mwanya. matemo ma mohoro na ngunyite ugeni muthikiria wa ceceni ya Kihoto FM. Riu kihara wa gathua ni ahurukite Martin Kihara Gathua. matemo mangi ugaciatha thaa ithatu ruciini roro. Ngai waheanire na nowe wacokera. Arahuruka uhoro Martin Kihara wa Gathua. na wigiriki tugakuharira mohoro o kuma rururu gitama o nginya gikiria nyoni. Nie njitagwo Kihara wa Gathua. Really? Bas ucio ni mugambo wa Kihara wa Gathua. Riu ihinda riri ndenda gucokeria Patrick nigetha tuigue tribute. Thank you. Riu turikitie kuigua rugano na thiomi cieri Gikuyu na Githungu. Riu tukuingira thiini wa tributes turia cihaririirio na igabangwo. Na tribute cia mbere tukwenda gwita mutumia wake Janet and her family, nigetha kungihotekeka family yoke amari othe haha mathome rugano. Twina ya mutumia Janet, son Gathua, daughter Vicky na son Gabu. Nigetha tukoke haha uguo wega na no hoe. Thank you. Ini hagie na mundu hihi ukihota kumanyitirira tubangite raini uguo. Twambiririe na ya mutumia Janet, coke Gathua, daughter and son. Uguo na njira iyo njega uguo no tuheo. God is good and all the time. God is good. My name is Esther and I'll read the tribute for Wagoiwa Kihara as she has put it down. Kihara Wagoi was a kind and generous man. He was thoughtful in his work and his life. He always had a smile for everyone he met, and no one was a stranger for long. He always had time to chat with anyone, whether be in line at the supermarket or at the bus stop. Kihara was always there to lend an ear. I remember when we first met at a bus stop, Tirum, 2 decades ago. We boarded a matatu to Nyeri. Throughout our journey, we chatted about politics, and just before we parted ways, Kihara said, something tells me when niwe mutumia wako. We kept talking on a daily basis, and quickly he became a permanent fixture in my life. And before long, I didn't know how I could live without this cheerful soul. Kihara loved his family unconditionally. He always made time for his kids and never missed their events. The most recent one being Gabriel's first Holy Communion. And to the extended family, we always hosted his siblings who came to live with us. Our children had most wonderful time getting to know their uncles and their aunties. This was an experience that wouldn't have happened without Kihara's endless compassion. Kihara was a kind and gentle soul. He was always quick to help anyone around him. He was a hard worker and took a lot of pride in his work. At work, he was the joker, and he would always keep spirits high. Even when there were advertisements to be met, the goalposts would mysteriously shift. He was a man who knew his worth and always tried to make everyone around him feel good. He was a loving husband, a caring father, and a loyal friend. Kihara always put others before himself and never complained about the hardships of life. He never let the negativity of the world get him down. He had some difficult cards in life, but he never let them get him down. Kihara has been the strongest person I've ever known. He lived a healthy life up until very recently when he fell sick. He kept it to himself as he didn't want to bother anyone. His sickness and death have been the most difficult thing I have had to deal with. Watching him
at his lowest, fighting for his life was extremely difficult. We'll take care of our kids just as you would have wished. They are because of our love. I will miss your golden voice, the light moments we shared, and everything about you. I remember the last day at home. Kihara woke me up at night. Okira goheka mushene. And we both laughed our hearts out. Kihara will be remembered as a person with larger than life personality and the generosity that matched it. As we lay him to rest today, we know your soul and spirit is with us. Thank you all for gathering here today to say goodbye to the man that I loved for decades. Fare thee well, Kiharawa Wagoi, till we meet again. See you in the next life. Hello, my name is Regan Frank Gathua, firstborn of the late Martin Kihara Gathua and Janet Ongwe Gathua, and this is my tribute to Dad. Dear Dad, I am happy to cherish all the memories we had all together as a family. We have been through ups and downs together as a family, but you have always helped us, motivated us, and always made us to remember that God is our solution. When I look at your story, you are a true product of God's favor, blessing, and a testimonial success. You have now left a mark and a legacy in the media industry, for we all know Chetago Kihara Magathua was your catchphrase. You supported all your siblings through thick and thin until they are the great men and women they are today. Your family has always loved you, for you took the noble duty of providing the father figure. I personally dedicate all my success to you. The talk which you gave me ever since I was young, you always told me that I have no limits and that nothing can hold me down. From all the competitions my siblings and I took part in, to my sisters and my KCPE, they are all product of you and Mom's support. You left a huge mark in our hearts, dear Dad. Your passing has devastated your family, your siblings, your friends, and everyone who knows you. We all saw that you are in pain, but God has decided to put you in a place without pain, eternal rest, peace, and joy. May you praise God forever and ever, for He has been a testimony in your life and our lives. I, Regan Frank Gathua, promise to be strong for my family, take care of them, and also pick your legacy and make it even greater. Your last wish was to see me pass my KCSE, and I'll make sure that wish is granted. The Gathua family will forever worship, pray, and praise God's name, just the way He always told us to. As we give our final respects and send you off, we pray that Shosho, our dear great-grandmother, will receive you at the gates of heaven. May she teach you how to garden her farm in heaven, and may you present the great harvest to God as an offering. And as you praise His holy name forever, we love you, and you will forever be cherished in our minds and hearts, for you are a motivator, inspiration, and titan in our lives. God loves you, and I love you. Love you, Dad. I love you, son. Regan from the Gathua. Hi, my name is Victoria Wangeshi, the firstborn daughter of the late Martin Kihara Gathua. Dear Dad, it has been a long journey with you, with moments filled with happiness and full of laughter. You always cared, loved, and cherished us as Dad. You are our smile keeper, our number one dad, our role model, and no one can replace you, Dad. We promise to leave your legacy and follow in your footsteps. You always supported us in everything, and we do thank you a lot for that. You have stolen a room in our hearts and kept it warm. I will never forget you, Dad, because you're irreplaceable. Dad, may your soul rest in peace. You are a loving dad, a caring husband, a supportive brother, and you were always there to support anyone in time of need. It really hurts knowing you won't be here with us anymore, but I'm happy that you are no longer in pain, Dad. May your soul rest in eternal peace. Your loving daughter, Wangeshi. Hi, my name is Gabriel Kaburu, and this is my father's tribute. Dear Dad, thank you, Dad, for all you have done for us. I thank you for all the good things you have done for us, like taking us shopping, paying school fees, buying us dinner, and treating us well.
May your soul rest in peace with the angels in heaven, God in heaven. May you live a peaceful and glorious life, praising the Lord in heaven. Your loving son, Kaburu. God is good. All the time. And all the time. God is good. On behalf of the Karomos family, I stand here with my sister to read her tribute and that of her daughter. It has been 23 years of journeying together since we first met in college. We have experienced joy, laughter, tears, curveballs, and more importantly, love. I remember when you started getting sickly, and we would joke about the weight loss, that it will get you to the recommended BMI. But we soon realized it was not a normal weight loss, and we sought medical care, first at KU referral, then at the Kenyatta National Hospital. Never in my wildest thoughts would I have imagined that you'd be gone so soon. It's hard to believe that you are no longer with us. I miss your sense of humor, your Saturday dance to Roga Roga, our 3 a.m. prayer session, your selflessness, your special bond with each of the children. You will forever be in our hearts. May God grant you a merciful judgment. Through it all, we give thanks to God. And as you like saying, Gaibere, rest in peace, my dear husband. Allow me to please just read a very quick one from Michaela, who wrote this with me. We were reading it together. Dear Dad, this is Michaela Wangeshi. I wanted to let you know that you're going to be fine with the angels and God. God is going to heal you in heaven, and you will stop feeling pain. You will get better and better in heaven. I will miss the way you used to play with me and Gabu. You were so much fun, especially when you would scream in a low voice and scare us. You wanted the best for us, and you taught us Kikuyu and Kiswahili. I guess you wanted us to follow your footsteps. My favorite moment was when you were teaching us how to say the student pledge and public speaking, how to say our names in front of people. It was so much fun. You are the best dad. I will miss you, and I will miss how you used to take us shopping to buy chicken and ice cream, how you would let me play with Gabu at the Garden City, and how you always prayed with me, Mom, and Gabu before we went to sleep. I will miss making you happy. You used to love sending me to get you some water or some porridge from Auntie in the kitchen. Daddy, I know you're going to be fine. You're going to be better, and I miss you so much. God bless you, Daddy, and we love you so much. Your daughter, Michaela. Thank you. Thank you. No tuthitio wega na maundu no mega. Kuma hau tuthie kuri cousins and Kabura Kemani. Cousins Kabura wa Kemani no guthomaga ya cousins. Kuma hau akirikia gututhomera nephews and nieces Jose, Mark and Lynette, magithomero ni Wangeshi Wago Kafura. Akirikia nephews and nieces makorwo magikuhiriria na othe magukorwo mari haha nigetha igithomo ni Wangeshi Wago. Praise God. Praise God again. My name is Kabura. Martin is my first cousin. Spent quite a bit of time with him in hospital. But from all of us cousins, we loved Martin as our head. We looked up to him. He would advise us. We are sad, truthfully, because somehow we saw him as our head, to be honest.
And now that he's no longer here, we trust God and we trust in his judgment. And even as we have heard our father, even the preaching that was here, very powerful, that indeed, our support system, that person that you could always run to whenever you're in trouble, whenever you're not understanding something, whenever you needed something. He was always there, always lending a helping hand. He was never tired. He always gave us the support that we wanted. Ever since we were little children, he has always been there for us. The gap that you've left, Uncle, it will never be filled. Thank you for all the moments, for all the happy moments that we shared together, for all the time that you took to love us as your own children. You are our father figure. Thank you very much. And now as you're going to heaven, we have to let you go. It will be the hardest thing, but we know you're in a pain-free place. And when you get there, say hi to Shosho for us. I know that you are loved and you'll always be loved. Thank you very much, Uncle. Rest in peace. Thank you. Asanteni sana. Thank you. God bless you. Dad, kuma hau tribute ya dad tugithomerwo ni munyiri wa kuma kuria ndaragwa na no nyende ona dad oke haha na munyiri nake agiuka gututhomera tribute kuru mari haha tukirikia tribute ya dad tugukorwo na brothers and sisters na magukorwo mari haha twarikia munyiri Honorable Shiko na Thinka hiyo. Thank you. Family ya Gathua na Martin ino tribute ya dad njitagwo Munyiri. Munyiri ni brother ya Gathua na tribute to ihano. My lovely son, it breaks my heart beyond repair that you left us so soon. So soon that I haven't had time to believe it. You are my first fruit of love, closest friend, my anchor and my confidant. I'm grateful for all the memories and every moment we shared. You confided your hope and dreams in me, and I encouraged you along the way. Despite being your father, I sought counsel from your eminent knowledge on various matters of family. Losing your mother broke my heart, but your demise has scratched it completely. I miss every chill morning that I would wake up to turn the radio frequency to such your lovely voice as you eloquently commented the daily newspaper. You are my pride. One by one, you gave anchor to all your siblings. You made heroes and heroines from my lineage. You flew up high the mast, the Gathua's legacy. My physical time with you is over now. So son, you put those hearts that held your sisters and brothers for over 20 years, one in your mommy and one in God's heart, and guide her along this journey until I can hold you both again. That harĩ family ĩno ndĩmĩire mũgĩe na ũhoro wa kwĩyũmĩrĩria, Ngai ũrĩa ũheanaga thayũ wa ngoro na meciria amũhe thayũ. Nĩnjũĩ nĩ mũreyũria ciũria nyingĩ, no Ngai ndacokagia ciũria, acokagia mahoya. Asante sana. Asanteni sana. Tribute kuma kuri dad na Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe ũmĩrĩru. Nao no tuthiĩte wega na twerekeire kũrĩkia ya mũico nĩ kuma kuri brothers and sisters nĩ ũmunyi Honorable Shiko na Asia nĩ Kahio kũringana na ũrĩa rĩandĩkĩtwo. Othe no ndĩmũrie moke haha. Mr. Munyiri, Honorable Shiko, Kahio, knife, Kahio, nĩgetha matuthomere na makĩrĩkia ũguo
tugukorwo turikite tribute ciothe ndigwiciria hagukorwo hari nengi ino anga gicoka kuria thutha-ini muriega tumukumie Yesu Kristo Ngai ni mwega na hindi ciothe njitagwo munyire wa gathua na andu aria manjui na kuria tauni ingetwo mugathua bahati uyu komete haha twetanaga kia mami niwe irigithathiria mami witu na ndingaciarwo ndi wa mugwanja no haria na kinga koni nikihinga nda tukoretwo na matini tukirutithania biacara ya guthondeka irio cia mahiũ alma kamboni-inĩ cia umemerekia hanini ngimwira no ke tuthondeke irio cia mahiũ ni wĩra ũrĩa njũĩ thondekaga mbeca na agĩtĩkĩra ũrĩa twakoretwo gũthiĩ na mbere na kũruta nake no kũrĩ mweri wa mũgwanja tarĩki 27 nĩtwakoretwo tũbangaĩte na matini nĩagũka kũrĩa arutagĩra wĩra bũrũri wa nja oke tũthiĩ na mbere na kũhũra biacara kũrĩa matirio cia gũthondeka irio cia mahiũ ndonaga ciĩna bei ya thĩ na kũrĩa twathondeka mbeca na ihenya no kũrĩ mũthenya ũcio twaikara twabanga tũkĩnjĩra nĩngoka kĩndũ August 15 no nĩanjĩria ndĩna kahoma kanini karahinyĩrĩria no harĩa ngũhonera nĩngũka tũhũre biacara ndigana gũkinyanĩra nĩ tondũ agĩthiĩ hanini anjĩria ndahũrĩra ndagĩtarĩ ũrũgamĩrĩire haha na nĩ kazini itũ ĩtagwo Jane Ritho thimũ ndamwĩra ndĩna karohayo karagie njage rĩera na njĩra thiĩ thibitarĩ nayo nĩndamakire mũno na mũndũ wa mbere kũhũra thimũ arĩ Cikũ witũ ngĩmwĩra Cikũ matinye njĩra ena karohayo karatũmaga rĩera ngĩra naniĩ njũkĩte Uganda ũguo ndikwenda kwamba kũmuona ũmũthĩ ndimwĩre ĩngĩ ndarũmĩrĩirie Rũcia ngĩmwĩra Martin ũngĩigua augĩte ti mwega na ndaragia mũno thiĩ ũmũrore Rũcia akĩnjĩra naniĩ barracks thaa ici nĩ ũcio mũnjeci nyitanĩte biũ ndingĩona time ya gũthiĩ no ndona Sunday nĩngathiĩ mũndũ ũngĩ ndarũmĩrĩirie thimũ nĩ mũndũ gwĩtwo Wangari nĩahotire gũthiĩ na ihenya kũrĩ mũthenya wa Thursday na akĩnjĩra Martin ndona nĩahĩnjĩte hanini no wathiĩ na mbere na gũthondekwo ndaumire bũrũri njikaraga ngĩũka wiki igĩrĩ tũkoretwo na Martin agĩthiĩ na mbere kũhinyĩrio nĩ mwĩrĩ guo ndĩramuonaga o mũthenya kumia kĩroko ngamwona thaa thita ngamwona hwaĩ-inĩ tũkoretwo nake wiki icio igĩrĩ wiki ya mbere nĩndakorire ena hinya gĩtara-inĩ gĩa thibitarĩ no wiki ya kerĩ kũrĩ kumia tarĩki 5 mweri wa 10 ndonire Martin agĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrio nĩ mwĩrĩ na ngakorwo ngĩ-update sisters ciakwa na brothers ciakwa thĩinĩ wa group itũ ya WhatsApp ngamĩra Martin ũrĩa arathiĩ nĩarahinyĩrĩrĩka na ngamĩra ndĩrona ndagĩtarĩ tarĩ time maratũmbaĩra tondũ ndathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ũguo aranjĩrwo ndathiĩ kũrĩ ũyũ akanjĩrwo nĩndoire ikinya ihiũ rĩa gwethana na ndagĩtarĩ mũnene wa thibitarĩ wa Kenyatta University referral na nĩwe wanjĩrire Martin ti mwega no nĩtũgũthiĩ na mbere na kũmũthondeka na Martin arĩ mũndũ wahũranaga tondũ twacemania nake ndamwĩra tupambane kabisa na ndamwĩra mbara ĩno ti yaku aranjĩraga nĩma nĩngũhona no ũrĩa gwathiĩ twĩtĩkĩre na ngera sister citũ arĩa makoretwo makĩrwo nĩ hinya twatigwo tũrĩ anake atatũ na airĩtu atandatũ tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe ta bamĩrĩ na dadi witũ na nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkũrania hamwe no Martin kũrĩ mũthenya wa mweri mũgwanja o mweri kenda ahakwo maguta nĩ Father Kerry nĩatwĩrire twĩna Cikũ do you know what it means kũhakwo maguta ndangĩmwĩra nĩtũĩ makome makonia mũndũ atwĩrire aca any time from now Ngai nĩegwĩka kwenda gwake kwarĩ mweri kenda ũguo nĩ Martin akoretwo akĩharĩrĩria thikũ icio nyingĩ nĩonete thabarĩ yake na gũkũ thĩ nĩitiganĩte tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩgũkorwo twete mĩaka ĩyo niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrarĩra tondũ ndegwa nĩ Martin arĩ mwendi ikeno niĩ ndĩ yothe twakorwo na Martin tũngĩracemanirie gĩikaro tũhũre ĩrĩ mĩhehu ona ndĩrakomaga gwake nĩ tondũ wa story citũ ũrakĩitithĩra nĩ mũndũ wendete ikeno ona nĩ mũĩ ona video citũ mũngĩthiĩ korwo mwaciona mĩtambo-inĩ ũgũtũkora harĩa tũkĩina nyĩmbo tũgĩthiũrũrũka hĩndĩ ya Christmas ũguo ndĩramũcelebrate mĩaka ĩyo tũkoretwo nake ĩyo 47 atũra ũrĩa arendaga na hĩndĩ ciothe anjĩraga tukure maisha sawa sawa tupambane sawa sawa tucokerie Ngai ngatho nĩ ihinda rĩu atũhe na ndĩmwĩre twĩ hamwe mũno na mũtũhoere na sauti citũ nĩcikũiguĩka wĩra ũthiaga Ngai ciĩkuo nĩ ngatho Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũkũmĩni Yesu Kristo ona gũtari ũguo turauga Ngai nĩ mwega niĩ harĩ marĩtwa njĩtagwo Wanjikwa Francis kana Mheshimiwa Wanjikwa Francis arĩa manjiguaga inoro-inĩ mĩaka ya tene kuma mwaka wa 2007 nginya 2017 ndamemerekagia hamwe na my brother Kihara wa Gathua ngĩenda kũheana rũgano rwakwa na my brother tũreretwo hamwe tondũ nĩwe mũkũrũ harĩ anake agacokerwo nĩ catechist wa ihenya
na ni ngacoka ngauma kihara hau thutha. Ingĩtua kũheana rũgano rwakwa na kihara tũkũrĩte ta mahatha tũkererwo nĩ dadi na mami na mũirĩtu akũrĩire gatagatĩ ka imwana igĩrĩ ngwĩciria nĩkĩo ndagĩire na courage tondũ gũtirĩ ũndũ niĩ ũkoragwo ũkĩmakia kana ũkĩhe kĩeha. Ndathomire ndarĩkia form 4 thĩinĩ wa Gathua Girls High School, ndokire na ngĩambia kwĩrĩmithia mboga hau mũgũnda ũcio hau mwena ũcio. Kĩhara nĩokire na akĩra mami ndikwenda cikũmĩtugo no enda kwambĩrĩria gũkũ, ũyũ nĩ aume gũkũ athiĩ agathome tondũ ambia gũthũkũma kuona mbeca arĩ mũnini nĩakũriganĩrwo nĩ maica marĩa angĩhota kwĩbanga. Kĩhara nĩacukumire dadi na mami na ngĩtwarwo cukuru ya ũmemerekia o kũrĩa Kĩhara athomagĩra CICT na ngĩthoma kuma mwaka wa 2003 nginya 2005. Kĩhara nĩokaga kũndora nĩokaga kũnjerera na Kĩhara witũ to nini kĩanyitĩte guoko nĩ ciana citũ ciothe. Ndaingĩra thĩinĩ wa cukuru wa communication, Kĩhara witũ arĩ mũtongoria thĩinĩ wa communication na nĩ ndathire nyingĩrĩte makinya-inĩ make ndĩ mũirĩtu mũnini ngĩhota ũtongoria wa gũkorwo ngĩrũgamĩrĩra hostels iria ciakoragwo cirĩ thĩinĩ wa communication schools. Ndarĩkia college yakwa ya CICT nĩndaterethire hanini na dadi nĩ ũyũ ũguo nĩ wa kuma gagĩcagi very naive ndahĩngĩcio ũguo nĩ mũtũrĩre na ngĩtuĩka wa gũtuĩka mũndũ mũritũ na Kĩhara hĩndĩ ĩyo nĩ connected thĩinĩ wa KBC o kũrĩa Kĩhara umĩte. Mathiĩ kũndĩhĩra na dadi ndamerire tigai kũndĩhĩra tondũ ndamenyaga Kĩhara amenya ũrĩa ahana na hũthĩre mbeca ciao na dadi ũru nĩ ngũhamurithio. So ũrĩa Kĩhara ekire rire mami uma Kamĩrũri ũkĩogĩre cikũ okuo ararĩmaga ambe thikare ambe arere mwana na so nĩguo mami ekire na dadi ndangĩririkana na tondũ hĩndĩ gũtiarĩ na thimũ twahũthĩraga simu ya jamii. Dadi oka ndambire ngĩhũra kona tondũ twaikaraga kũndũ kũmwe niĩ na Kĩhara na my brother Meja. Dadi okaga hwainĩ na kiro ya nyama agoka agaturugĩra tũrĩ mũndũ nene na kĩroko agoka na mũgate na marigũ agatuthondekera breakfast. That is our dad. Nderwo ngĩrwo mũciĩ ndamenyire niĩ mũciĩ ndireka atĩa ndiroka. So twakinya taũni ya Nyĩrĩ Martin hĩndĩ ono mararia na mami akoria mami cikũ nĩ mũkinyire. Niĩ ndakinya stage ya Nyĩrĩ ndarĩ na ciringi 100 na ithe wa mwene mwana ikaraga taũni. Ndahakire ikanga na ciringi icio 100 ngĩkonyora ngĩũra ngĩthiĩ kũrĩ ithe wa mwana. Ndakĩrerire kĩhũni gĩakwa nĩkĩo Mark Fidel, the president wa the Lasare School cio gũthomaga tributary maisani ũcio uma mũraihu. Na Kĩhara nĩacokire gũkĩgĩa na position thĩinĩ wa Royal Media Services Inoro FM mwaka wa 2007. Nĩanjũririe cikũrĩ ũrona atĩa na tondũ ndahĩtũkĩte wega thĩinĩ wa communication school akĩnjĩtia certificate ciakwa na ihenya mũno na ngĩcitũma na G4S na ngĩoyo thĩinĩ wa Royal Media Services ta correspondent wa Inoro. Na rũgano rwakwa rwa mbere ndaheirwo rwa gwĩka the late Archbishop Kĩrĩma na nderwo nyandĩke Gĩkũyũ nĩ ndaremirwo tondũ ndiathomaga Gĩkũyũ. Ndandĩka rũgano Kĩhara njĩrire boss kũgũra wathi ũmwe mũkinyu kana thikagĩrĩrie radio cia Gĩkũyũ menye o radio o every media houses nĩrĩ the way of reporting. So ndakĩgũrire ka radio ndatũraga thikagĩrĩria. And those who know me, I'm happy nĩ kuona atongoria me haha kina Mheshimiwa Kokoriko, Mheshimiwa Thuo Mathenge, Mheshimiwa Speaker. Nĩ moyo wa Njiko wa Inoro wa Njiko wa Francis ndathikagĩrĩrio mũno thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Na ndaumaga thĩinĩ wa Nyĩrĩ kaunti tũgathiĩ program ya gũkera na ndĩritũ wa ihũra na arĩ harĩa awa Njiko wa Njuguna na Waithĩra Mũithĩra nĩ manjũĩ wĩra ũrĩa ndarutire. Na ndiekaga ũguo nĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ tondũ my brother nĩanjĩraga Shiko, I've given you wings to fly, go and fly. Na nĩguo ndekire na ndiaconorithirie my brother. Hĩndĩ ĩrĩa gũkire maũndũ moteti nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mwega thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ kũmemerekia maũndũ megiĩ Nyĩrĩ ndorotirwo kana angĩkorwo ndĩ ũmwe wa ku apply nomination thĩinĩ wa thirikari ya Jubilee. Na ngĩra my brother Kĩhara Martin nĩ ndaruta wĩra thĩinĩ wa mĩaka 10 thĩinĩ wa Royal Media Services na ndĩreciria nĩ wega thiĩ ngatungate ũteti-inĩ. Akĩnja Shiko ndakwĩririe atĩrĩrĩ niĩ nĩ mweke ndakũheire wa kwĩyaka na gwaka rĩtwa. Kĩrĩa itagwĩtĩkĩra nĩ ũthiĩ kũndũ ũramenya ndũkũhota. Airĩtu me haha Mheshimiwa Nyawĩra wa Jubilee nĩoĩ nomination yarĩ kaũndũ kanini na my brother Kĩhara nĩabuatagĩrĩra how the nominations were going. Na Ngai nĩ mwega. Wanjikũ wa Gathua o gũkũ mũraigua karũhuho ga Kamĩrũri karũhuho gakwambĩte kũhurutana gakamakia andũ. Ndatuĩkire ũmwe wa kũnominatwo na kuorotwo gũtongoria atumia thĩinĩ wa county assembly ya Nyĩrĩ kũrĩa ndĩratungatire kuma mwaka wa 2017 kinya mwaka wa 2022 tũgĩcoka tũkĩhagũrwo
nĩ thirikari ya UDA tondũ ndarũgamĩte gũkũ thĩinĩ wa mũgũnda ward. Njuge nĩ ndarũgamĩte gũthurwo gũkũ thĩinĩ wa mũgũnda ward na my brother tuokaga nake. Na hĩndĩ ĩrĩa kura cietarirwo tondũ andũ a Jubilee gũtirĩ mũndũ wonire gĩtĩ ona ũmwe. Na mwecimu akagucia nĩ anjĩraga Wanjikũ ndũbatiĩ gũkorwo wĩ mwena ũcio, no Kihara akanjĩra wĩna system wĩyũmĩrĩrie. No nĩ twakĩũmbũrirwo gũkũ ndetagwo ciũmbũrane. Twambũrĩirwo tũinũkĩtio. Na that morning, that ũtukũ kura ciatarwo, mami no kũrĩra arĩraga. Na my sisters, akina Wairimũ, akina Kare, akina Koi, no kũrĩra marĩraga. Mami kĩroko akĩmũhorera akĩmũria atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ warĩtie na Mũheci, kũrĩ mũndũ warĩtie na Cikũ. Mwarĩrie tondũ ti kwega Kihara okire gwakwa. And the wife can attest to this. Janet mwena Jabi nĩ mũĩ Kihara ndangĩrahĩtũkire Nyĩrĩ atokire gwakwa. Akinya maybe okorwo nĩ Kangocora arambagia kũhũrĩra akanjĩra ndonga cia Nyĩrĩ mwĩkũ nĩkũ tũgũthiĩ gũcina nyama. So no njuge ithuĩ nĩ tũrĩirwo na ciana citũ ciothe mangĩ tũciarĩte tũrĩ aingĩ. Baba uga nĩ timu yake ya mũbira ciana 10 na the 11 ahurũkĩte harĩa twĩtũkĩire makinya-inĩ ma Kihara. Na hĩndĩ ĩno akinyire kũrwara ndiarĩ Kenya, ndathiĩte Uganda, ndathiĩte Gatiribu kidogo. No ndiamenyaga nĩ mũrwaru, nĩ mbica nĩ kũrĩa ndoririe kai Professor Ngugi Njoroge apacĩte nake matinya gĩtwĩkĩria mbica ena nyamũ cia kũhuhia na gĩtwĩra ndaraigua wega. Nĩ ndoire ikinya na ihenya na ngĩũka ngĩthiĩ ngĩmũkora gwake Membly. Na ndakora size yake ũrĩa ahanaga, my sister ũcio makĩnjĩra cikuoka ndũkarĩre nĩ ũrĩa Martin ahuana. Ndarĩ ndakorire mũndũ mũceke mũno na mũndũ ainainaga moko na nĩ athithinaga mũno na ndahotaga, yani ndarĩ na strength. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ we tiga kũndora ũguo ũrandora na we no ũcoke na Nyĩrĩ tondũ nĩ oririe no wanjĩra nĩ mũrwaru na ndoka kũmuona nĩkĩ. Ndamerire mena Jabi ngĩmera ndamũhe thikũ 3 gũthondekithia Martin. Na Jabi akĩnjĩra nĩ tũthiĩte makinya maigana ũna na nĩ tũracoka another review thĩinĩ wa Kenyatta National Hospital tondũ tũtiganĩrĩte nake Eulogies. Mathiĩ Kenyatta National Hospital akĩhũrwo mbica ingĩ nyingĩ mũno cia gĩthũri gĩake na makĩmũhe ndawa. Akĩrwo anyue ndawa tondũ kũrĩ test twendaga Martin yekwo, akĩrwo aheo ndawa omĩrĩrie etereire test ĩyo ĩgwo. Niĩ ndiaiganĩrire tondũ ndamenyaga Martin witũ nĩ wa kwĩyũmia na nĩ mũndũ wĩhithaga mũno. Na mbica ĩrĩa ndamuonire nayo nĩ ndamakire mũno. So what I did, ndahũrĩire Waihũra wa Inoro, Wanjikũ wa Njũgũna, Venancio na Clement nĩ mũgo. Kĩmera nduĩra tondũ nĩguo mamwĩtaga na arĩa angĩ marĩtwa mametanaga media-inĩ. Kĩmera Martin witũ ndaraigua wega. Wanjikũ wa Njũgũna akĩnjĩra ndũgũtwĩra Martin ndaraigua wega no rĩo Nyĩrĩ. So nĩ ũke tũbangane tũmere tũgũtwara Martin thibitarĩ. Hĩndĩ ĩyo Martin nĩ ambĩte agathiĩ kũrĩ mũtumia ũrĩa mũkũrũ Janet. So nĩ tuoyanire niĩ na Waihũra na Venancio tũgĩthiĩ kwa Martin. I think kwarĩ kĩndũ mweri 20th na tũkĩhũra thimũ thibitarĩ nene yake Eulogies tũgĩconnect wĩra Martin ya gũthiĩ. Na Waihũra akĩnjĩra tondũ Martin nĩ akũrega kũadmit na ti mwega, we ũthiĩ wambĩrĩirie channel na process ya kũmwadmit. Nĩ ndoyanire na my brother tondũ tũkĩendanĩte mũno. Ngĩmũhenia ngĩmwĩra twathiĩ kuona pulmonologist waku wetagwo Masud, ngĩmũhenia twathiĩ kuona Dr. Rashid. No twathiĩ kwa emergency twatũmire kwa emergency na ihenya. Akĩnjũria atĩrĩrĩ we wandehe gũkũ nĩkĩ? Niĩ ndiũkaga gũkũ. No ndamenyaga ndoka kũmũrehe ndĩmwadmit. So ndagĩtarĩ mamũthima weight makĩrĩ nĩ atete weight mũno, athimwo temperature yarĩ igũrũ mũno na nĩ ainainaga. So athire oetwo direct na my brother akĩadmit. That was on 21st. Na kuma hĩndĩ ĩyo my brother ndaumire gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ. Nĩ twacugurikire mũno tondũ nĩ hakinyire handũ thakame yake ya platelets agĩkoma yarĩ 156 ĩgĩikũrũka ĩgĩtuĩka 56. Wambui wa mũturia akĩnjĩra, Wainoro TV akĩnjĩra angĩkorwo mwerwo thakame yake ikinyĩte hau no nginya mwĩke mobilization mwethera your brother thakame. Ngĩmwĩra Kihara witũ angĩtia kũigua nĩ twekĩra maũndũ make thĩinĩ wa social media nĩ akũmaka na nĩ akũrakara mũno. Ndagĩtarĩ magĩtwa advice magĩtwĩra thakame ĩrĩa tũrabatara ya Martin wanyu ti thakame oro ũguo. So thiĩ mwethe andũ mũke tũheane. Njokerie ngatho all the media houses, Kameme, Inoro, Coro, Kĩhoto FM nĩ matwĩkĩrire maũndũ ma my brother na tũkĩgĩa na andũ aingĩ merutire gũka kũheana thakame. Andũ aingĩ. No arĩa mahĩtũkaga tondũ mwĩrwo nĩ Dickson Ndirango marĩ andũ anini mũno tondũ thakame ĩyo ti thakame ũtũrewanga no nginya mũndũ akorwo ũtanyuĩte njohi, ũkorwo ũtanyuĩte ndawa, maũndũ maingĩ. So nĩ andũ anini mũno mahĩtũkaga na andũ nĩ merutire mũno kũhonokia muoyo wa my brother. No tuge Ngai ekaga kwenda gwake tondũ
My brother ndanarora ihinda iraihu, arora kindu mweri umwe na kindu. Twageririe kung'ang'ana nake. Na niĩ ndakorirwo hau, ndatũraga Nairobi, na ndĩkĩrĩ na mwana, so ndaumaga Nyeri ngathi ngaikara Nairobi nake, ngacoka. Na hĩndĩ ambie kũhatĩrĩrĩka nĩ mwĩrĩ, ndakorirwo hĩndĩ baba kĩari auma kũmũhaka maguta. Agĩtũria na gĩthũngũ mũnyerere kana nĩtũĩ kũramaanisha atĩa. Ngĩmwĩra nĩ sakramenti ya ũhonio na gũkũhe hinya. Akĩnjĩra ciku tiga kwĩhenia. It is a high time to accept nĩ gũthiĩ arathi na twambie kwĩra andũ. Na akĩnjĩra ciku mathiko makwa mũkambie kũbanga on a Monday. Nĩ ndamakire mũno na ngĩra Wanjikũ wa Njũgũ na atĩ niĩ ndirĩũkaga kũrora matini. Tondũ hingo ciothe ndoka kũrora matini, aha tarĩ ndeto araheaga cia kũnjĩra maũndũ. Hĩndĩ ĩngĩ twarĩ na mũthuri wa Membri wĩtagwo Runyenjes wa mwaki wao. Matini akĩnjĩra ciku kamĩtĩ-inĩ igĩrĩ, o arĩ kũbogotha-inĩ gwake. Akĩnjĩra ciku kamĩtĩ-inĩ igĩrĩ iria igatongoria maũndũ makwa, ya Membri nĩyo wĩnayo. Na akĩnjĩra ciku nĩyo maũndũ makwa ũrĩa mabangagwo. Ngĩmũria no ngwetere marĩtwa ma andũ a Membri arĩa ũngĩenda magũtonga, akĩnjĩra aca, we menya thiĩ ũkabange maũndũ. That was on a Wednesday. Thursday ngĩcoka ngĩmũrokera ngĩmũkora. Twarĩ na Robert, ndiũka andũ acio mwaki megũkũ, Robert wa mwaki wa Membri. Kĩara akĩnjĩra ciku, nyũmba yakwa nĩ ndĩku. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, nyũmba ĩngĩ yakagĩcagi, ngĩmũria nyũmba ya gĩcagi kana ĩrĩkũ? Akĩnjĩra ĩhĩ we ndũrona signal, mũciĩ wakwa nĩ mũrĩku. Na kĩrĩa ndagũtigĩra ũhoyagĩre mũciĩ ũcio. Robert nĩ ndamũririe ngĩmũria atĩrĩrĩ, my brother aranjĩra ũguo nĩkĩ? Nake akĩnjĩra atĩrĩ, ĩhĩ Kĩhara kũrĩa maraikaraga rĩ nĩ marathamire, nĩ kwara kũrĩa wĩke atĩa? Ũmũhoye. Ngĩona nake nĩ atuĩka confused. Na those were the last words iria my brother Kĩhara anjĩrire cia kũnjĩra nyũmba yake nĩ ndĩku na signal nĩ aramĩona na mũciĩ wake nĩ mũnene. Njuge ithuĩ nĩ tũtigĩtwo na nĩ tũrĩirwo. Nĩ irigithathiria maitũ, mwanake ũtũnyitĩte, mwanake ũratwendete. Ndũngĩrathakire na ithuĩ airĩtu a Gathua. Even my brothers knows this, atĩ ndũngĩrathakire kinya na ithuĩ. My brother nĩ atũhete gĩtĩo mũno. Na andũ aingĩ nĩ maratũria ciũria. Na andũ aingĩ no ona tũrĩa gũkũ no tũraigua andũ mararia maũndũ. No rekei ndĩmwĩre Ngai nĩ ũheanaga muoyo. Na ithuĩ ona ta ici no ngwe na mũigue nĩ ndathiĩ nĩ heart attack. So ciũria icio andũ othe menacio na mareyũria. Kana mũndũ ũratũria maitũ arathire kana kũrathire atĩa. Tukuga nĩ Ngai watũheire mami na nĩ Ngai watũhete Martin. Na Martin arĩkia wĩra wake na nĩ athiĩ. Ithuĩ twatigwo nĩ ithuĩ twĩyũrie. Tũnganĩte hakĩrĩndĩ kĩingĩ mũno tũkiugĩra my brother ũhoro. Ndanatũitha atumia ake guo father ugo. Atumia Martin nĩ mũĩ gũtirĩ mũtumia ũhithĩtwo na thutha na ciana ciake. Andũ aingĩ no makorwo mena atumia mahithĩte mpango wa kando. No ithuĩ my brother nĩ aratuonetie na aratiga era my dad ũrĩa angĩenda atumia ake maikare na ciana ciake cikare. Twatigĩrwo thayũ nĩ my brother na gũtuĩkwo na ngucanio. Na niĩ ta mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ ũguo mami aratũtigire. Tũkũrũgama na mũciĩ witũ na tũkũrũgama na baba na arĩa angĩ. Na tuge Ngai ũcio ũratũheire Kĩhara those 47 years amũige handũ hega na nĩ atiga njamba. Andũ mathondekete marĩtwa manene bũrũri-inĩ na no tũgũthondeka tondũ siasa cikĩrĩ o kuo. Tũrĩ kuo siasa-inĩ tũtiehereire. Gũtiga twatigire twahanda 2027 nĩ tũroka kũgetha. Ciũmbũrane wa mũcũndũ arĩ o kuo no ngacoka. Thengiũ mũno na Ngai wa muoya mũrathime. Asante sana. Thank you muno nani yetu kahiũtwo no Francis nĩ irigithathi ritũ na ĩno nĩ njamba na njorua ya mohoro. Niĩ ndinoka ha gũcakaya Kĩhara, ndokaga kũmũkũngũĩra kuona kuma mwaka wa 2003 nĩ akoretwo anyitĩte guoko kuona rĩrĩa ndakĩrĩkirie kĩrathi gĩa 8. Cukuru ĩrĩa ndetĩtwo ngĩciria nĩ kuo ngũthiĩ tondũ hĩndĩ athomagĩra Mathari akĩmenya wendo gũthiĩ kũu. Okire na marũa na nĩwe wandorire St Paul's Minor Seminary mena arata ake. Kĩrĩkia form 4 ũguo no nĩokaga kũndora na hau nĩho ndamenyire the first wife I think moine for 23 years hĩndĩ ĩyo nĩ njui ndanjũĩ Njambi Kĩtikaromo. Ndarĩkia form 4 gĩũka gũkũ ndarĩ mũnaru mũno tondũ ndĩ form 4 nĩ ndirikana ndaingatĩtwo cukuru. Na nĩngatĩtwo cukuru rĩ ndaikaraga Nyĩrĩ but Kĩhara nĩyo nĩ njigatĩtwo, my late mom nĩyo nĩ njigatĩtwo. Wanjikũ nĩ moĩ no my dad nĩ wagire gotwo nĩ moĩ yarĩ nyamũ ya mũndũ. No ti nyamũ tu. Ndarĩkia ũguo ndoka ndaikaikara gũkũ ngĩũka ngĩrĩma twaru hanini. Ndarĩma twaru hanini ngĩcoka ngĩona ona ndietĩrie ndĩcigethe.
Juni ndonire mbia ngĩcina makara ngĩthiĩ ngĩgũra thimũ ndatigire waru icio ciĩna mahũa ngĩmenya ici ona ndiracigetha ndarũgamagĩra gwa kihara Kangemi tondũ hĩndĩ ĩyo ndoĩ kũrĩa maikaraga na Janet Kangemi tũgĩikara na kihara Kangemi tũgĩcoka agĩthamĩra Makandara na tũgĩthianio nakĩo kũu ona hĩndĩ ĩyo itarĩ wĩra no twathiaga na Janet salon ndona hata ingĩka kaũthi ya salon no kĩokire kũmĩka twathiĩ Makandara 07 ũkĩgĩa na ngahĩha cia thutha wa gĩthurano tukiuma hau tũgĩthamĩra Gũmba Estate twathiĩ Gũmba hau tũkĩharania na matatũ rĩ kĩanjia gũthiĩ na matatũ hau ũguo hanini gĩcoka ngĩona ngari ya kĩhara nĩ ngũrũ ndo hena ngari ingĩ njerũ rĩ na mbeũ njĩthĩ rĩ reke nyanjie gũthiĩ na ici njerũ ngĩtiganĩria ya kĩhara na hĩndĩ ĩyo tũraikara onake nyũmba ĩmwe ndĩrainũka gwake ndakuire ngoro tũikaikarĩte hanini rĩ akĩmenya we nĩ ndirakũruta matatũ-inĩ na ndanjĩrie akĩnjĩra tũingĩre ngari-inĩ tũkinye taũni kũingĩra taũni rĩ twarũgamĩrĩire Nairobi Aviation akĩnjĩra gũkũ ũmenye nĩ kuoroka cukuru na ndikwenda gũcokerio and true to his words the next day nĩkuo ndarũkire thukuru no ndaikaikara ngĩmenya ndiũraga kĩrathi ngacoka matatũ-inĩ ngona mbeca cia pocket na ngĩrutaga wĩra ũcio no ndĩrathoma ndarĩkia ngĩthiĩ mweri wa kana rĩ gũkĩgĩa na opening session yetagwo Mũrũri FM marutaga mũgo nĩ warĩ mũnene kũu mũgo ũyũ wathoma rũgano haha etagwo Nduĩra no hĩndĩ ĩyo nĩ mabangĩte makamenya we to twenda ũtuĩke mwandĩki wa mohoro rĩ ndũgũka haha ũheo wĩra na mũthenya wa mbere ndahĩrĩirio wiki ngĩthiga ndathiakire Reshwa gate number 48 for a whole week ngahũrĩra mũgo akanjĩra ai nĩ ndirĩ kuo ũka rũciũ ngaroka mũthenya ũyũ ũngĩ mũgo wĩha ndirĩ kuo ngaroka rũciũ no bahati njega rĩ to nĩandutaga mũno kwandĩka mohoro hĩndĩ ĩyo tũraikara nake nĩandĩhagĩra script cia Citizen na rĩu cio cia Inooro ndakĩra ngarora na kũrĩ ng'ano ciandĩkagwo Inooro ndĩ hau rĩ nĩrĩo ndathire ngĩheo internship kũu nĩ Ifemanto nĩ mũgo no ndaheo internship rĩ hĩndĩ ĩyo Njenga Karume nake agĩkorwo akua to ndaiguaga ũrĩa features ciandĩkagwo rĩ ngĩigĩrĩra rũgano rwa Njenga wa Karume kũigĩrĩra rũgano rwa Njenga wa Karume ũrĩa warĩ mwene ũrĩa warĩ mũmbunge wa Naivasha Mũtutho moka na FT nyamũ mathikĩrĩria rũgano rũu makĩũria mũgo no andĩkĩte rũgano rũrũ kĩrwo nĩ mwanake wĩ internship haha akĩrwo rũciũ mwanake ũcio akorwo arĩ wĩra gĩtindĩkanga wĩra kũu kwa Mũrũri hĩndĩ ĩyo nĩaraigua na ngĩmenya tũraheana challenge nake o harĩa athomagĩra mohoro make na ndiroya kuma thaa 10 ndĩmakinyie thaa 4 na rĩu makwa ndamĩka cio marĩa ndathoma thaa 1 nĩmo marĩ playback thaa 4 nĩgetha ngorwo ndaikũrũka tondũ kwarĩ Kileleshwa rĩ ngorwo ndaikũrũka wabici-inĩ yao nĩgetha tũinũkanie nake no ona ngĩingĩra hau nĩndamenyaga ndĩraingĩra hau alfajiri tũkorwo twanyua iri 3 tũkagerera o hau ũguo tũgĩikaranga na kĩhara ũguo ao akĩnyoragia mohoro makwandĩkwo na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩndĩrona nĩaiguĩte kwandĩka mohoro nĩokwagire na opening wa Standard kũu no nĩ wanyitithanĩirie na arata gĩthĩnji Kũkũrikũ na Jackie ũrĩ harĩa thutha mathiaga mũno na Kũkũrikũ na akĩnjĩra ng'ano ciandĩkagwo no nĩ andũ ma mũno kũrĩ Kũkũrikũ njũke nyandĩke rũgano tũcemanagĩtie nake na andũ aingĩ no kũrĩ handũ tuokire tũkĩamba kũhĩngĩcana nake na tũkĩhĩngĩcana na kĩndũ kĩũru nĩ siasa ici cia 2022 cigĩũka to niĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ UDA damu rĩu ũguo ndĩraigĩrĩra ng'ano cia mwena wa UDA cia siasa kanjĩra icio ng'ano ciaku gũtwaraga thambara ndikwenda ngoma waingo ũcio waku nĩũkwenda na hĩndĩ ĩyo ndĩrathomerwo ngurubu-inĩ twĩna Simon Ngure hĩndĩ ĩyo twĩ ceceni ĩmwe maranjũria mũrũ wa nyũkwa nũũ ũragũthomera ũguo ngamera ũcio tigana nake Kanyiga wa Mũnene akanjĩra icio ng'ano tikĩria kando ndiamĩcitiriaga kanyamũ ngamũikĩria kando na ng'ano cikauma no maũndũ marĩa kĩhara atiga tu tiga o wandĩki wa mohoro he showed us pambana na hali yako to nginya atĩ wathiĩ waiguo nĩ wagwa ũgeciria nĩ kũgwa wagwa to kũgwa wagwa thaa ici ndiramenya hali yarĩ nĩ aramenya nĩ atũtiga tondũ rĩrĩa ndaheirwo wĩra njitie na akĩigua nĩ ndatuo mũnene and my boss is around here nĩ ndiramenya arĩ gũkũ Mr. Wanjohi rĩrĩa ndaheo wĩra mũnene ahũrire thimũ akĩnjĩra Kahiũ no menye ceceni ndĩtongoragio tũrĩ ũreka tũrũgano tũu twa siasa ũranjĩra ũguo nĩki wĩcũba thaa ici ngĩmwĩra ndĩcũba Martin
Kijira ndienda gukwarĩria. He gave me a lecture for a whole 30 minutes na kijira ceceni ũkũringithia no. Uguo ndiramenya kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa arandigĩire ya kwambĩka thĩinĩ wa ceceni. Ndiramenya ceceni ya GTN tũrĩ harĩa tũrĩ kwambata twambatĩte. Na njamba ĩno ya maitũ ndiramenya ũguo ĩhurũkĩte. Nĩ yatiga yatũhandĩra mũthingi. Haha ũrona airĩtu aya aitũ kũrĩ matanarũgama haha Wairimũ na Rucia. Wairimũ rũgamai inyuothe andũ mamuone. Tuge celebrate. Haha gũtirĩ ona cikũrũgama. Mũnyere ndio ataumire na meja. Rũgamai inyuothe. Gũtirĩ mũndũ ũmwe haha ũtahutĩtie ciringi ya matiri. Ona mũngĩahĩtanirio mwĩre tanjikĩria 500 akwĩraga ndirĩ. Ũgĩikara ndagĩka ithatũ rĩ ũkona nĩ agũikiria. Thengiũ ikarai. Ona ahurũkĩte ũguo haha ndamenya nĩ ituĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ harĩ wandĩki wa mohoro no mwemerekia no ti ũru tũkũng'ang'ana. Na thengiũ mũno Father Kĩarie ndaigua ũrĩa waria na waigua andũ matuĩke honest. Na nĩ thengiũ mũno nĩ ũguo warũgama na ithuĩ. Na ithuĩ we got no chills. Nĩ ndaigua sister yakwa marĩ harĩa makiuga harĩa andũ maigua makĩaria ũhoro wa matiri ũru hau thutha. We got no chills. Ithuĩ nĩ akugĩte mũndũ angĩigua ndakũhota ũhoro wa kũmũthikĩrĩria rĩ. Kaithĩ enda tu pole pole. Ithuĩ tũtirĩ mbara. Na thengiũ mũno atongoria arĩa othe mokĩte. Ndona mũrata wakwa ndagĩtarĩ thigũa wa mathenge wa ngũkũ. Ũyũ no etwĩtĩkĩrĩtio kũgĩa nake atumia aingĩ. Amwe tũkaitha. Honorable Kagucia, Thĩnjikũ Kũrikũ ndĩrona majority leader Kanjoni, Kĩng'ori, MCA wa gwitũ, MCA wa Njĩthĩ na atongoria acio ũngĩ othe mũkinyĩte. Thengiũ mũno na Ngai wa muoyo aratuĩka wa kũmũrathima. Asante, thank you. Mahururu he, family brothers and sisters. Asanteni sana. Rĩu mbere ya tũthomeirwo he mwanake Reto Gathu Junior ũgũthomaga tribute yake na hahe seminarian na seminarian nĩ aracoka cukuru. Nĩ wega tondũ ahĩtũkĩire moko-inĩ ma Kĩhara nake atũgeithie nĩgetha tũmũrekererie githĩ tiguo nĩgetha nake ũcio ũrathoma tribute nĩ nini mũno oke haha twarĩkia ũguo tũingĩre mwena wa fathers twarĩkia fathers tũnengere MC aitũ matũtongoria hau hangĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũmũkumie Yesu Kristo ũnene wake ũroka. Niĩ njĩtagwo Seminarian Joseph wa Nyĩrĩ kuma misheni ya St. Teresa of Avila mwena wa Eastleigh, ĩyo nĩ Archdiocese ya Nairobi. Na niĩ njũkĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ ta mũndũ manarutithania wĩra na Kĩhara kambuni yetagwo Slopes Media kũrĩa Mount Kenya TV no hĩndĩ ĩyo arĩ Iganjo FM. No nĩ ũndũ ũmwe ndingĩenda kuga ũhoro wa Kĩhara na ũrĩa ndĩmwe nĩ atĩ nĩ atuonirie na njĩra njega tondũ nĩ ithuĩ twakoragwo tũgĩũkĩra hĩndĩ ĩyo na ũndũ ũrĩa wakorirwo ũkĩonekana na njĩra ya mwanya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo wĩnyihia. Kĩhara arĩ na rĩtwa inene mũno makĩria. Ithuĩ twakorirwo twauma cukuru kahinda-inĩ kau no gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe tu twakorirwo agĩtũikia ciugo njũru amu nĩ akorirwo agĩtũnyita na njĩra ya mwanya na ũngĩamũkorire thĩinĩ wa recording studio arĩ mũndũ mũtana mũno. Nĩ agũteithagia gwĩka kĩrĩa gĩothe ũngĩenda na koguo akĩhurũka tũkwenda kũria Ngai wa muoyo akorwo akĩamũkĩra muoyo wake na to ũguo tu tuge nĩ tuorwo nĩ kĩoneria kĩega thĩinĩ wa industry ya media na tũgũthiĩ na mbere na kũhoera muoyo wake. Mwathani ũnengerie Kĩhara kĩhurũko gĩtathiraga ahurũkie ũhoro. Asanteni. Tũhũrĩre seminarian witũ rũhĩ nĩ gũtuonia atĩ no atuĩke mũtangathi na acoke atuĩke father tondũ Ngai ahũthagĩra kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo. Na ihenya tũthomere tribute ĩyo tũkĩrĩkia tũingĩre mwena wa fathers. I'm Ernest Gathua, reading the tribute on behalf of my younger brother, Kihara Jr. Tribute to my namesake, Wanyua, my friend and father figure. Wanyua, as we always refer to each other, it's unbelievable that you are now gone. You loved me and always shared with me what you had. I remember this year when you came home and I really wanted to have your soda as you were leaving and you gave it to me wholeheartedly. It's painful to say goodbye to you, Wanyua, who will be giving me the comfort and the fatherly love you always offered to me. Goroa Maito, Nakarigida, as Shosho always referred to us. Fare thee well, hug my beloved Shosho for me. Keep our company. I will keep your legacy and our sweet
and our sweet and big name shall I defend. Shine on your way, Wanyua, Kihara Gathua Junior.